Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana harĩa tũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai tũkomanĩrĩria tũgekĩrana hinya na tũgatuĩka kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ angĩrotũteithia. Tũrathiĩ na mbere kũrora ũrutani wĩgiĩ hinya wa ciugo citũ. Ciugo iria tũhũthagĩra nĩ irĩ hinya, ciugo iria tũhũthagĩra no ciake, no cianange, no cigũithie, no ithondeke, na nĩkĩo Ngai aratwĩra tũkorwo twĩ careful ũrĩa tũhũthagĩra ciugo citũ, na kũngĩhoteka tũhoe ta ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Daudi rĩrĩa tũrathomire ũhoro warĩo ira, mũthenya wa ira, Thaburi 19 mũraini wa 14, ciugo cia kanua gakwa rĩ, ona methugunda ma ngoro yakwa ingĩroĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku we Jehova. Ũguo nĩguo Daudi ahoire, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩhoya Ngai, Mwathani tũteithagie tũkĩaria, tũgĩthugunda, tũkĩandĩka message ĩyo, ũkĩandĩka text, ũkĩandĩka email ĩyo, ũkĩandĩkĩra mũndũ ka message kau ũrandĩka, narĩ korwo Ngai atũteithie atĩ ciugo cia kanua gakwa kana expression ũrĩa tũre express kũrĩ andũ arĩa angĩ, Mwathani ũngĩrotũma ũndũ ũcio ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, ciugo ciĩtĩkĩrĩkĩte. Ngai angĩrotũteithia atĩ ndeto citũ nĩ ndeto ciĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ make. Ngai angĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciugo citũ ikoragwo ihana ta thandĩ cia mwaki. He kiugo kĩandĩkĩtwo ibuku rĩa Thimo na nĩ kĩngenagia mũno na kĩonanagia ũhoro wa andũ arĩa mendaga itherũ. Itherũ nĩ mehia wanaigua gũkĩrwo ũguo, na tondũ itherũ rĩhũthagĩra ciugo, no ũhũthĩre ciugo na ũhĩtie na wage gũkenia Ngai. Ũguo angĩkorwo wĩ mũndũ wendete itherũ, nĩ wega ũĩ itherũ rĩaku rĩhana atĩa, kana ciugo iria ũhũthagĩra rĩ ihana atĩa. Ngĩthoma ibuku rĩa Thimo 26 mwena wa 18 rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ta mũgũrũki, ndiũĩ kana wanacemania na mũgũrũki, ta mũgũrũki ũgũikia icinga cia mwaki kana agaikia mĩguĩ ya gĩkuũ, no taguo mũndũ ahana ũrĩa ũhenagia mũndũ wa itũũra rĩake agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ itherũ nyuma narĩo. Ta mũgũrũki ũgũikia icinga cia mwaki kana agaikia mĩguĩ ya gĩkuũ, no taguo mũndũ ahana ũrĩa ũhenagia mũndũ wa itũũra rĩake agacoka kũmwĩra atĩrĩ, nĩ itherũ nyuma narĩo. Kiugo kĩu nĩ kĩratũkania ũhoro wa itherũ ihunyũku, kũhũthĩra itherũ rĩtarĩ rĩega. Ũhenanagia na ciugo, ĩ ũkera mũndũ kaũndũ, ũkera mũndũ kaũndũ nĩgetha tondũ nĩ arenda gwĩkĩra ũndũ mũna, ũguo ũhenanagia na kanua gaku, na nĩkĩo tũraiga ciugo citũ ikoragwo ihana ta thandĩ cia mwaki. Iragerekanio na mũndũ ũtarĩ na meciria mega, na mũndũ ũcio no ahati mũndũ atekwendaga kũhati. Mũndũ ũcio no ahati mwana, mũndũ ũcio no acine kĩndũ tondũ ndareciria wega. Ta mũgũrũki, mũndũ ũtarahũthĩra meciria make, ũgũikia icinga cia mwaki, na ũngĩthiĩ handũ wone mũndũ ũyũ ndarĩ na meciria mega, nĩanjia gũikia icinga cia mwaki, nĩ ũcio nĩanjia kũrathana tondũ ena mũcinga, ndũngĩikara hau ũguo nake nĩkĩ atarakĩhũthĩra meciria, kana agaikia mĩguĩ ya gĩkuũ, ĩ mũgũrũki ũcio. Ũguo no taguo we ũkoragwo ũhana rĩrĩa ũrahũthĩra ciugo ciaku ũkahenia andũ ũgacoka akiuga I did not mean it, I was only joking. Ngai nĩ arenda tũhũthagĩre ciugo citũ seriously. Ngai nĩ arenda tũ mean ũrĩa twauga. Ciugo citũ ikoragwo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ihana ceki atĩ twaciga no irĩthiĩ through, no irĩhinga. Angĩkorwo Ngai nĩ akoragwo e careful kũhingia kiugo gĩake, how much more careful should we be kũhingia maũndũ marĩa tũrera andũ nĩ tũkũmekĩra. Twende gũkorwo tũhana ta mũgũrũki ũyũ ũraikia icinga cia mwaki, mũgũrũki ũyũ ũraikia mĩguĩ ya gĩkuũ, mũndũ ũrĩa waragia na andũ akamera maũndũ, akamera maũndũ, agacoka akamera mũtikamake, I was not serious. Ũcio mũndũ nĩ mũgũrũku. Nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra ahananĩtio na mũgũrũki ũraikia icinga cia mwaki kana ũraikia mĩguĩ ya gĩkuũ. Twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ciugo citũ responsibly, twagĩrĩirwo nĩ kwaria maũndũ marĩa marĩ kuo, twagĩrĩirwo nĩ kwaria maũndũ ma kũmanĩrĩria, ma gwĩkĩrana hinya, ti itherũ ũrĩa wa kũringa andũ. Itherũ ihunyũku, atĩ nĩ ũramenya biũ mũndũ ũcio ũndũ ũcio ũramwĩra ndũrĩ kuo, ũgacoka ũgathiĩ ũkamwĩra na hihi ũga cause damage, atĩ nĩ itherũ kũmũringaga. Ngai nĩ arakania andũ ake itherũ ihunyũku rĩa mũthemba ũũ, ũndũ ũngĩka ũhati mũndũ ũrĩa ũngĩ onokorwo ndũkũminĩte. Ngai arotũteithia na atũhe grace ya kũhũthagĩra ciugo citũ na njĩra ĩngĩmũgocithia. Ngai akũrathime. Reke tũhoe hamwe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũruta ona gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watwĩra tũtige itherũ ihunyũku, ũhoro wa kwĩraga andũ maũndũ tũgacoka tũkamera nĩ itherũ tuma narĩo, ũndũ ũcio nĩ tũkanĩtie. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ciugo citũ responsibly. Twagĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa marĩ ma ma. Tũtigekĩre andũ kĩeha, tũmaiguithie guoya ona kana tũtũme macakae nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matarĩ kuo, tondũ nĩ tũrenda kũmaringa itherũ. Tũteithie tũtikahane agũrũki aya maikagia icinga cia mwaki ona kana mĩguĩ ya gĩkuũ, no tũtuĩke a gũikagia mĩguĩ ya muoyo na twĩkage o maũndũ marĩa mangĩguna andũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho my brother na my sister nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ wĩ kĩrathimo. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na comment ciaku na message icio ũranyandĩkĩra, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno harĩ mũndũ ũngĩ ĩgatuĩka kĩrathimo. Tũtige kũhana ta mũgũrũki ũyũ tondũ nĩ ũndũ wa kũringana itherũ ihunyũku. Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩ kĩrathimo. Asante sana. Thank you mũno.